Tano Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Ĩka ũguo tũkĩrie cũcũ, ĩka ũguo, ĩka ũguo, ĩka ũguo. Cũcũ ĩ, cũcũ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno? Sawa. Cũcũ no gũkena akenete. Haya, ĩkai ũguo, ĩkai ũguo, ĩkai ũguo, ĩkai ũguo. Wĩitie, wĩitie rĩngĩ, wĩitie rĩngĩ. Ĩ cũcũ mũthako ũũ mwamuonire kũ? Ngai witũ nĩ mwega ndatũma tũmuone. Aya, twende DJ. DJ Asli, the Gospel CEO. Haya, haya. Haya, wapi kelele ya soso? Haya, karibu sana soso. Rĩu nguga atĩa? Mũrĩega? Mwathani agocwo. Niĩ ta mĩaka mĩingĩ mũno ndirĩ ndakorwo ndĩ nja mathaa ta maya. Gwakwa hingaga 6:30 gate. Ona ũngĩnjĩta ndingĩhingũra, no nĩ tondũ wa mwana ũyũ nĩkĩo ndĩ gũkũ, na nĩ njoketie ngatho mũno Kairũ nĩ gĩtĩo kĩu. Tuge kaũndũ kanini tu, kana gaka ndatigĩirwo nĩ mami wao kena mĩeri 6. Akongithirie akĩnjĩra, anjĩtaga tata, akĩnjĩra, "Anti, oya mwana ũyũ ũrere, niĩ ndacoka cukuru." Na nĩguo ndekire, ngĩrera Kairũ. Ndigũthiĩ mũno hanene, ndĩ mũrĩri mũno, ndahota kwambia kũrĩra. Na Kairũ agĩthoma, na agĩthoma wega, tũnyitanĩire na my sisters. Agĩthoma cukuru ya goro, ndathomire cukuru ya Republic, na ndĩna andũ a ndĩia me gũkũ moĩ ũguo. Na akĩhĩtũka agĩthiĩ cukuru Gatũndũ, Mũrũria Boys. No athiĩ kũ Moria Boys, anga akĩona ai anga no ndĩrathomithio, akĩamba akĩgwa thĩ hanini, tondũ kĩgerio gĩake ndecirĩtie ekũgĩa B+ kana A, tondũ arĩ mũndũ mũgĩ. Ndanyinũkĩirie ĩyo, no ĩrĩa anyinũkĩirie, no ndacokeirie Ngai ngatho, tondũ nĩ kũrĩ andũ matakinyĩtie ĩyo Kairũ arĩ nayo. Na koguo ngĩkena mũno, na akiuga nĩ ngũthoma ĩyo platform ya maĩ. Atigarĩtie mĩeri 2 tu arĩkie, agĩũka na bag. Ndona mũndũ ngĩti-inĩ, ngĩũria Mwathani, rĩu ngwĩka atĩa? Ngĩmũria, ndĩmũtaga Kairũ witũ, Kairũ witũ, tarĩ kĩ? Akĩnjĩra reke nyingĩre. Anyuaga cai, akĩnjĩra, "Niĩ ndigũthoma rĩngĩ." Ngĩmũria, "Mwathani, na kĩgerio nĩ kĩrĩhe na maũndũ mothe?" Amba ũnyue gacai twarie. Atonya na hau kũnyua gacai, na niĩ ngĩthiĩ bedroom ngĩhoya na ngĩrĩra maithori maingĩ mũno, ngĩũria mwana ũyũ nĩ ũrĩa ndũraga njĩraga, "Kairũ, ndũkarũgamia mũciĩ ũyũ witũ? No njũraga atĩ ithuĩ tũtigũcoka kũrĩa thĩna rĩngĩ. Nĩ aiga ndegũthoma." Akĩruta thimũ yake, Kairũ ĩha thimũ, akĩnjĩra, "Ngũruta wĩra na thimũ ĩno, cũcũ, na ũhoere." Thimũ ĩno nĩ ĩkũhe mbeca nyingĩ. Ngĩmwĩra hiya nĩ wega, nĩ ũkũhe mbeca nyingĩ, no eka ũguo ĩ, wambe ũthiĩ ũrĩkie, ũgĩe na tũ certificate twĩrĩ, ũkorwo wĩna ka form 4, ũkorwo wĩna kau, na kau rĩu ũranjĩra nĩ ũgwĩka rĩ, wĩke. Tũtiagianire mũno, ti mũremi, akekũrema rĩu, na ndiona akĩrema rĩrĩa e mũkũrũ. Nĩ etĩkĩrire agĩcoka na agĩthoma. Rekei ndĩmwĩre ndĩ cũcũ mũkenu. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ waku Kairũ. Nĩ ũheithĩtie gĩtĩo na gwitũ. Rĩu ona nderire ciko wakwa ndaima gũkũ nĩ gũthiĩ athire tondũ ndikara Kitengela, rĩtwa rĩaku nĩ rĩorire. Rĩu ndiĩtagwo nyina wa ciko, njĩtagwo cũcũ wa Kairũ. Ona twana ngĩhĩtũka ũguo, cũcũ wa Kairũ, ũrĩa wĩkaga mathako. Nĩ ngenete, ndĩ mũkenu mũno mũno. No ũndũ ngũhoya pastors, ndamũthaitha mwana ũmwe mũhoere ndakanaime wega-inĩ wa Ngai ũcio tũmũrerete naguo. Ona rĩu atĩ nĩ ekũgĩa na tũbeca ecirie no acendũke na hau. Oi, ndamũthaitha ndĩ mbere ya Ngai, mũtikarege mwana ũyũ wakwa ore. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, ndirĩ kahĩndĩ wa kana kamwe kairĩtu, na rĩu kana gaka ga kahĩĩ arĩra sister yake ciũka haha ekũnyita ndikamwĩte ũkaciũ ekũnyita na cũcũ wathiĩ haya niĩ ndũkangwete. Kairĩtu gaka onako no ka mũirĩtu ũcio wakwa ũnjĩtaga tata, onako akĩnjĩra cũcũ na gakanjerera ndimareraga marĩ erĩ. Na gaka nĩ kandeithagia mũno tondũ rĩrĩa kaima cukuru ndĩkeraga thiĩ nyũmba ũhate, thiĩ nyũmba ũkere nyeni, na nĩ njoketie ngatho mũno na nĩ ndakena mũno ndona Kairũ anyitĩrĩirwo nĩ arata aingĩ ũũ na family itũ nĩ ĩno rĩu ĩno tũmuona haha na acio mathiĩ. This is my family. Ndona Kairũ ena arata aingĩ mũno na arata a gĩtĩo na arata a bata, ndera Ngai nĩ thengio na ndacokia ngatho mũno mũno, na mũtũre mwĩkaga maũndũ mega tondũ ona inyuĩ rĩrĩa mwakorwo na ũndũ wa bata Ngai nĩ akamũtirĩra, na nĩ thengio mũno. Ngai amũrathime. Haya, hũrĩ icũcũ rũhĩ rwega. Ngwĩciria arĩa mataroĩ wa Kairũ nĩ mamũmenya wega. Haya, ngwenda tondũ hena kana nĩ sister yake kana nũ nake atũgeithie tiguo. Niki susu utanarĩra kidogo? Oh, nĩ warĩra? Ngwendaga ũrĩre kidogo. Aya, susu matanaikara thĩ, ũyũ nake etagwo Wabui, ti sister yake. Ndambia gũthaka o ũguo, nĩwonaga tũthakaga kũndũ mũciĩ-inĩ. Ũyũ nĩwe watũheire mũciĩ wa mbere gwake, atakũrĩhio ona ciringi. Kwa wa mũkuria ĩ nĩ araitirwo nĩ mũcako ndĩrauga atĩte kau na kangĩ atĩ wathikũ wa mũirũrĩ wathikũ ndathi na gũkũ hot step kũgũra mburoti kau no ithuĩ twatĩte na Kairũ. Rĩu nĩ twaikaraga hau tũkambia kwĩrana anga kau no kagĩre, anga kau no kagĩre. Kairũ ngĩkĩmũhe mũciĩ akĩambia gũthaka. Ndĩ mũkenu nĩ mwana ũyũ na nĩ mwana wa magegania, na ngũhoya Ngai amũteithie athiĩ na mbere agĩkaga wega, na thengiũ andũ a Ngai nĩ kũmũnyitĩrĩra, na nĩ twakena mũno, nĩ twacokia ngatho. Tũthomaga na cũcũ wa Kairũ kanitha ũmwe na ciana ici ciakwa. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen, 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 amen. Mũrĩega. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ. Twatagi na Kairũ tene, nĩ ndarĩ Wanjikũ wa mbere. Ũyũ nĩwe warĩ Wanjikũ wakwa wa mbere biũ biũ tũtanacenjia. Ndarĩ Wanjikũ wa mbere na bado twarĩ kĩrathi kĩmwe na Kairũ kumia nursery nginya class 8. Ngai, mũrĩ kĩrathi kĩmwe. Niĩ na niĩ njĩtagwo Njenga, nĩ niĩ ndamarekonda ngĩtheka Kairũ akĩbuta wĩra. Haya, ũkaho ngwendaga atĩrĩ na gĩtĩo kĩnene andũ a Ngai na mũnjĩtĩkĩrie. Maithori marĩa cũcũ arĩra, maithori marĩa cũcũ arĩra, ona apostle, ona apostle nake e haha nĩ a feel, apostle nĩ a feel ũndũ ũcio, na aigua ũndũ ũcio wamũingĩra thĩinĩ wake anjĩhoya na arĩ korwo cũcũ atanacomoka no arũgame tu tondũ ekũhũthĩra ndagĩka ta 10 tu karo witũ nĩgetha tondũ cũcũ nĩ gũcomoka gũcomoka cũcũ ndegũikaraga ndagĩka ĩngĩ no apostle iga ndangĩhota kũhoya cũcũ atarĩ ha atarĩ haha. Koguo tũhe apostle ndagĩka cigana ũna. Aya angĩ arĩa maindetĩtie mbia cio maroka thaa ici mũtigathiĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega tondũ na ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ kũrĩa apostle arutĩtwo nĩ Ngai arutĩtwo kũndũ kũraihu mũno kũrĩa twamuona ngoro citũ nĩ ikenaga mũno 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 koguo kwenda na gĩtĩo gĩkĩ tũkĩre na magũrũ maitũ tũkĩre na magũrũ maitũ rũgamai na igũrũ rũgamai na igũrũ cũcũ nĩ wehoyo ndũkambe gũthiĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega rũgama na igũrũ rũgamai na igũrũ nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega o wega haya ngwenda na gĩtĩo gĩkĩ tũhũre ici tũkarũhĩ rwaku ũguo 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 ngũithia ũguo ngũithia rĩngĩ ngũithia rĩngĩ reke ndungata cia Ngai ciũke tondũ maiga mekũhũthĩra o ndagĩka nini na ũhoro ũcio nĩũgũkorwo wĩ mwega. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Njĩtagwo Apostle John Paul, nĩnjũĩ nĩ mũnjũĩ na ũrĩa ũtanjũĩ ũguo nĩguo njĩtagwo. Nĩ ngũnyiha mũno nĩ tondũ wa ciugo cio waria cũcũ na Ngai akũrathime na Ngai arokũiga matukũ maingĩ mũno nĩgetha ũkenere kĩrathimo kĩa mwana ũyũ. Ona niĩ ndarerirwo nĩ cũcũ witũ na thĩna mũingĩ mũno no ĩreragĩrwo rũkũ-inĩ ĩkaga kũigana. Nĩ ngwenda gũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ndikwenda tũrĩe mahinda maingĩ tondũ mathaa nĩ mathiu na tũtikũhunjia ngwenda twĩke tu kĩndũ gĩtagwo benediction scriptures then tũhoe so that to conclude ũguo na nĩgetha cũcũ nake tũtikamũige mũno tondũ mahoya makoragwo magĩkĩra seal ũndũ ũrĩa ũgwĩkagwo nĩ tondũ maandĩko mauga thĩinĩ wa Ahibirania naguo ũndũ wothe wĩtĩkanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai ũndũ ũcio Ngai nĩawĩkagĩra hinya. Nĩkĩo ndona arĩ wega mũno kũhoya kana kwĩra Ngai ũrĩa tũkũmwĩra cũcũ arĩ o haha tondũ harĩa mwana ũyũ akinyĩte nĩ effort yake nene mũno ĩrĩa ekĩte nĩgetha amũkinyie haha. Ũguo ngwenda tũtue kanya kau ka ndagĩka itarĩ nyingĩ nĩgetha twĩke ũguo. Kũhunjia nĩ harĩa hunjia maugaga atĩ nĩ harĩa maugaga atĩ kũhunjia akahunjia na akaina rwĩmbo no niĩ ndauga thiĩ kũhunjia tũgwĩka benediction scriptures then tũhoe so that we can conclude. Mwana waku nĩ ndĩmwendete mũno cũcũ na nĩ ndĩmabuataga mũno mena dada Sara ndiũ harĩa arĩ timu ĩyo ĩ yothe na ndiũĩ mũtungatĩri wao Kĩnoru eku. And actually ũyũ akĩra ka video nĩ ngoragwo ngĩkona no nĩ harĩ kangĩ gagĩka very disturbing kangĩ aranyitĩte cikũ njuĩrĩ magĩetha kaboranda na ndiũĩ kana nĩ mwakonire. Ngai aramũteithia mũkone harĩa karĩ. Ngwenda gũthoma ũcio wakũheire that calling ũcio wakũheire that talent nĩ agũgũtwara beyond what you can even expect. Hallelujah. Rĩu ngwenda tũhoe so that we can conclude. Wande mũtungatĩri wa kuiga time. Mũkwenda kũhoya tũrũgamĩte kana mũkwenda mũhoe mũtũturĩtie maru? Ũkwenda atĩa cũcũ? He rwĩmbo tũinaga no rũinĩtwo nĩ Mũmĩrũ na to congratulate your son because of the much effort that you have done to make him what he is today. Tugaga kana nĩ kega gatũma ningĩ gĩthioro ĩ kana nĩ kamenyererwo kaugĩrwo ngemi nĩ tuge nĩ kega kana nĩ kega gatũma ningĩ gĩthioro ĩ kana nĩ kamenyererwo nĩ karathiĩ Ĩkana nĩ kana cũcũ gatũma ũmũthĩ kĩũngano gĩkĩ kĩũngane haha nĩ kana gatũma ũkene gĩkeno kĩu wakena ona no kana gatũma ũmũthĩ nĩ twacemania nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai nĩ kana gegũtũma ũguo waugire nĩ gakarũgamia mũciĩ waku to mũciĩ gakarũgamia cũcũ na ngũkwĩra ta mũtungatĩri kana mũthĩnjĩri to mũciĩ gakũrũgamia gekũrũgamia rũciaro rwanyu na karũgamie itũra rĩanyu na mũthiĩ mwandĩke ũhoro ũcio handũ tondũ he mũthenya mũkandirikania amen ũguo ngwenda tũhoe ũrĩa mũkwenda mũrũgamĩte no tũkũhoya mũturĩtie maru no tũkũhoya atungatĩri arĩa tũkire na inyuĩ ũkai haha timu ya mũndũ ũgwĩtwo Kairũ Gacaru nĩ ngwendete ndaũkire ũkuona hĩndĩ ya Central Cinema warigia ndarutania nawe hĩndĩ ya macani nĩ ndĩmwendete I love you so much Dada Sara actually ndũraga page-inĩ ciake nĩ kangenagia mũno kana gaka and is one secret ngwenda gũkwĩra Kairũ ya kahuni gaka kahuni gaka nĩ kendete Ngai mũno na kahuni gaka gatũraga kehotaga kwa Ngai tũra kwa Ngai kana gaitũ ikara kwa Ngai na Ngai ũgũtũma no nĩ akĩheo mirioni we ũkaheo mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũguo gakwĩra o mamenyekire thutha wa mwaka we wamenyekana mwaka you are going far Ngai arokũhe ihenya ta ũrĩa aheire magũrũ ma Elija ihenya agĩteng'era gũkĩra ndithi cia mũthamaki Ahabu nĩ tondũ ũguo nĩguo atariĩ rĩu ngwenda kũmũhoera nĩgetha mũtigaĩtĩrwo nĩ maru mũno na tũngĩkĩrũgama ona ithuĩ no wega nĩgetha ithuothe tũneane nyũmba ĩno kwa Ngai twĩgwatanĩre atungatĩri kana mũgũkĩrũgama ũguo mũrũgamĩte kama nĩ mũgũkĩenda kũrũgama ta andũ me mũbango-inĩ wa Ngai na cũcũ nĩ ndakena nĩwe na Ngai witũ akũrathime Ngai witũ atware ciana ici ciaku haraihu nĩ tũkũnyiha mũno mũthĩnjĩri ũrĩ tha hwainĩ ũyũ mwega kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa tha ciaku na wega ona ũtugi waku wa mwanya mwathani tũtuĩkaga kĩrĩa twanatuĩka nĩ tondũ wa kwenda gwaku tũtoragia mbara nĩ tondũ wa kwenda gwaku rĩu ningĩ maũndũ maitũ makinyanagĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku mwathani we ũtarĩ ho thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka nĩ tũgũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno ĩnyihĩte haha nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe tu gĩa kũneanwo kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ harĩ ũndũ tũrenda gũkũria twĩ ngwatanĩro ĩmwe niĩ na atungatĩri arĩa me haha na arĩa othe monganĩte gũkũ athuri na atumia anake ona airĩtu Ngai wakwa nyita mwana ũyũ guoko maandĩko maku mauga ũrĩ hamwe nake nĩ ũmũĩ ũkamwĩkĩrĩra ona ũkamũtũgĩria rĩu ningĩ ndagetigĩre nĩ tondũ nĩ ũgũtũra ũtwaranĩte hamwe nake atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ mahinda marĩa mwana ũyũ erire cũwe ekũhũthĩra thimũ ĩmũhe mbeca ti kwaria aririe tu o ta mũndũ nĩ harĩ ũndũ tũrenda gwĩtĩkia ta kĩũngano gĩkĩ twĩ haha nĩwe waririe ũrĩ thĩinĩ wa meciria na ngoro ona kanua gake na ta rora wone atĩ nĩ wĩkĩte ũguo mũtheru wa Isiraeli nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũthaitha mũno hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ harĩ ciugo mũciari ũrĩa ũrerete mwana ũyũ ahoya atĩ nĩ angĩenda mũno na no erirĩrie mũno mwana ũyũ aneanwo moko-inĩ maku atũre arirĩtwo nĩwe arĩithĩtio na atũrĩtio na atongoretio nĩwe Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndũkananorio nĩ Kairũ na nĩ tondũ ithuĩ andũ arĩa wombire na rũkũngũ rwa thĩ rĩmwe nĩ twananoga ona kana tũgatũgũga rĩmwe nĩ twanatindirũka ona rĩngĩ tũgakora tũgwĩte mwathani ndũkananoge nĩ mwana ũyũ angĩkarwa ndũkananoge muoe na ũhoreri angĩgatindirũka ndũkananoge mũnyitĩrĩre na ũhoreri angĩkauma njĩra-inĩ ciaku ndũkananoge mũcokie na ũhoreri ndũkanahũke na kũngĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha na toguo mũciari wake agũthaitha Ngai ĩtĩkĩra mwathani ciugo icio cigĩe na hinya na kuona ugĩte thĩinĩ wa maandĩko maku naguo ũndũ ũrĩa tũgetĩkanĩria na rĩtwa rĩaku mwathani nĩ ũgoka na ũwĩkĩre hinya nĩ harĩ ũndũ tũĩ na twĩtĩkĩtie ona tũkamenya gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota niĩ ndĩ mũira wa ũguo mwathani kuona marĩa wĩkĩte ũkahingia Ngai wakwa nĩ maũndũ managagia ngoro ona gwata meciria maitũ tũtirĩ twahota gũtarĩria ona kana kana gũtaũkwo. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩcirio. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũrakwĩhokera mũtũrĩre wa mwana ũyũ. Atĩrĩrĩ, gatũrũme ka ũthingu nĩ anatanya ona nĩ anabanga, nĩ arĩ na kĩoneki ona nĩ arĩ na rĩtana. Atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri ũretha, hihi nĩ harĩ harĩa anabanga gũkinya, hihi nĩ harĩ ũrĩa anabanga gwĩka, no nĩ harĩ ũndũ tũrakũhoya ũmũthĩ. We warũĩrĩire Joshua na ũgĩtũma riũa rĩrũgame ahotane mbara. Mwathani, mahinda marĩa mwana ũyũ akabatara ũteithio, mahinda marĩa akabatara kũingĩra handũ, mahinda marĩa akabatara ũteithio wa mũndũ, mahinda marĩa akabatara kũnyitwo guoko, Jehova tũmanaga Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ wamũteithia ũmũthĩ, nĩ wega Jehova nĩ wamuonia wendo waku, nĩ wega Ngai nĩ wamuonia tha ciaku. Atĩrĩrĩ, gatũrũme ka Ngai, thiĩ na mbere na kũmwĩka wega, thiĩ na mbere na kũmũhĩmbĩria na tha ciaku. Ũtugi na wega waku mũthĩnjĩri ũretha, reke cimũtũrie na imũrĩithie hamwe na ũguo bamĩrĩ ĩno mĩrathime ĩ yothe. Ngai wakwa, meke wega na maihũrĩrie ũtugi waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguo cũcũ wa mwana amũrerire, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguo wamũhotithirie gwĩka. Rĩu ningĩ nĩ tũrakwĩra nĩ thengiũ Mwathani, nĩ tondũ maũndũ marĩa ũbangĩte gwĩka, maũndũ marĩa mwana ũyũ egwĩka, maũndũ marĩa mwana ũyũ egũkinyanĩria mũciĩ wao, kũrĩ njiarwa ciao na itũũra rĩao, nĩ marĩa ona cũwe ateciragia nĩ ageka. Nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe, mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ ũrĩ hinya na nĩ wĩkaga. Ũrerire Musa ciugo hũthũ mũno mahinda marĩa aragũkaĩire Ngai wa Isiraeli. Aisiraeli marĩrĩte mũno ona magakaya, mbũtũ ya Farao ĩmaumĩte thutha na mbere yao nĩ iria rĩrarĩ ho. Ũramwĩrire atambũrũkie rũthanju rũrĩa ararĩ naruo, na gatagatĩ ka iria nĩ kũragĩire na njĩra. Mwana ũyũ nĩ anyitĩte rũthanju na nĩruo kĩheo kĩrĩa ũmũhete. Mwana ũyũ nĩ anyitĩte rũthanju nĩguo ĩtana rĩrĩa arĩ narĩo. Atĩrĩrĩ, mũthĩnjĩri ũretha, rũthanju rũrũ reke rũmũtware kũraihu, rũthanju rũrũ reke rũmũtemere njĩra, reke aingĩre kũrĩ aingĩ matarĩ maingĩra, reke acemanie na andũ aingĩ mũthamaki, reke acemanie na anene Mwathani, reke arĩanĩre na thamaki, nĩ tondũ nĩ ũmũnengerete rũthanju. Ngai, kuona wĩ mũtheru Ngai wakwa, na ũguo nĩguo ũtariĩ. Rathima kĩũngano gĩothe kĩũnganire haha nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Rathima bamĩrĩ yothe ya online. Mũthĩnjĩri ũretha, Ngai wakwa, acio monete arĩ wega manyitĩrĩre kĩoneki kĩa mwana ũyũ na mahoya na ũndũ ũrĩa ũteithĩtie mũndũ, Jehova marathime na ũmeke wega. Naguo mũthenya ũyũ ndũkanatuĩke wa tũhũ, reke ũtũre ũrĩ kĩririkano kũrĩ Kairũ, Mwathani, na kũrĩ andũ arĩa othe mathoma nao haha ũmũthĩ na arĩa othe marĩ online. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu, nĩ tũkwenda gũkwĩhokera mũtũrĩre wa mwana ũyũ moko-inĩ maku. Ngai, ngĩhoya mũthuthĩre ta kana kanini ka rũkenge ũtekũnoga. Gatũrũme ka Ngai, mũnyite guoko na ũmuonie njĩra, muonererie njĩra. Mwathani, ndũkanareke akahĩtwo nĩ nduma ya mũcukani, ĩndĩ ũtheri waku, Jehova Ngai, reke ũtũre ũmwarĩirie. Neema yaku, Ngai wakwa, favor yaku, kĩgongona gĩa thayũ ĩrĩa ĩtangĩmenyeka ũrĩa ĩtariĩ, reke ĩtwarane na mwana ũyũ. Maandĩko maku maugaga atĩrĩrĩ, Ngai, nĩ kũrarĩ na mĩtaratara ya gũthiĩ kwa mũthamaki, no nĩ tondũ wa hinya waku, Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrarĩkĩtie gwathana, Esta athiĩ mbere ya mũthamaki, maandĩko maku maugaga atĩrĩrĩ, nĩ gwĩtĩkĩrĩka aretĩkĩrĩkire. Mwathani, cũwe wa mwana ũyũ nĩ harĩ ciugo akũhoya, nĩ tondũ ti ithuĩ era ta atungati, kuona tũrĩ andũ na tũrĩ andũ tũrĩ mĩro yaku ya wĩra. Nĩwe era mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ tũĩ matũ maku nĩ maigua, nĩ tũĩ nĩ wamwĩtĩka. Mwathani, rĩu ningĩ nĩ tũĩ nĩ weka na nĩ wahingia, na o ũguo ahoya noguo ũkũmũhingĩria, tondũ nĩ ũmũĩ wega. Mwathani, kũrotũra kũhingĩte rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Nakĩo kĩrathimo na wega na ũtugi waku, Ngai, cigĩe hamwe na bamĩrĩ ĩno, na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Muoyo Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame theru ya Jesu nĩ twahoya na nĩ twetĩkia ũguo, amen. God bless you so much. Ngai twamũrathime, amwĩke wega. Nĩ tondũ cũcũ mũrotongorio nĩ tha cia Ngai na anointing yake na grace yake ĩrothe hamwe na ithuĩ. Mũnabii nĩ agwatĩra kĩrathimo kĩene. Rathimwo kana gaitũ, Ngai arogũtwara haraihu, ũrogacĩra na ũthereme mũno makĩria. Ruto aroiguaga wĩ gĩti-inĩ akauga ũhingũrĩrwo ũingĩre na athamaki arĩa angĩ magathana bũrũri ũyũ. Ũrotĩĩka mũno makĩria kuona ũrakorire agacaru wĩra-inĩ na warithia witũ na ũmũthĩ nĩ ũtuĩkĩte njata ĩrakenda ma. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe hamwe na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Nĩ ndakena mũno njĩtagwo Apostle John Paul. Kũrĩ inyuĩ inyuothe mwĩ gũkũ na arĩa marĩ online. Mwathani nĩ harĩ ũndũ tũkwenda gũkũhoya nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩothe kĩrutĩtwo kĩ haha Jehova na kĩrĩa kĩngĩ kĩrutĩtwo kũhetũkĩra mĩtambo Mwathani Jehova reke ũyũ ũtuĩke mũthingi ũrĩa ndungata ĩno ĩkũrũgama naguo kuma o ũmũthĩ. Reke ũyũ ũtuĩke mũthingi ũrĩa wamwambĩra mwako wa mũtũrĩre wake kuma o ũmũthĩ. Reke ĩno ĩtuĩke mbegũ ĩrĩa ĩgũkũra mũtĩ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgathira. Reke ĩno ĩtuĩke mbegũ ĩrĩa ĩgũkũra mũtĩ ũrĩa ũgũtũra umaga matunda Mwathani o kĩmera gĩakinya. Na nĩ atĩrĩrĩ gatũrũme ka Ngai, nĩ tondũ andũ manaheo kĩndũ na manarathimwo, ingĩ igathiĩ igatuĩka o ta rũkũngũ ikombũka Mwathani, ingĩ igathiĩ igatuĩka thĩna ona ruo rwa mĩtũrĩre yao, ingĩ igathiĩ ikaga kũmateithia mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ harĩ ũndũ ndahoya nĩ tondũ wa mwana ũyũ Ngai, andũ arĩa othe meka ũrĩa wothe meka haha Ngai, meka nĩ tondũ wa wendo na rĩu ningĩ kwenda kuona mwana ũyũ akĩgacĩra. Mũtheremie na ũmwĩke wega na ũmũtware haraihu mũno. Mwathani ici tũtigũcitua mbeca rĩu, reke ituĩke igongona itheru rĩrĩa we mwene Jehova Ngai wathana rĩũke moko-inĩ ma mũtũrĩre wa mwana ũyũ nĩgetha ahote gũkinyũkia ikinya kũringana na ũrĩa ũkũmũtara na ũrĩa ũkũmwĩra eke, nĩ tondũ ũguo nĩguo ũtariĩ. Kĩrathimo na wega na tha ciaku cigĩe hamwe nake na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. God bless you so much. Mungu abariki sana. Naitwa Apostle John Paul. Haya, njogero ndingĩ. Haya, haya, haya. Na nĩ njũĩ na nĩ ndĩkĩũĩ atĩ Apostle na timu yake no makĩhe wa kairũ ithuĩ mekũnyita kairũ na kanyamũ. Apostle. Ĩĩ. Ndaiga nĩ njũĩ na nĩ wakĩnyitithio kanyamũ. Tondũ ĩno nĩ ya gĩkeno gĩa kairũ. Ĩ? Ĩno nĩ ya gĩkeno kĩa ũ? Kĩa ũ? Kĩa kairũ. Keki ĩno kairũ nĩ yaku na mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Mũthenya ũyũ nĩ mũnene kairũ na umĩte kũraihu. Na nĩ Ngai ũtũrĩte nawe agũtwarĩte ti hinya kana ũhoti wa cũcũ kana wakwa kana waũ no nĩ Ngai. Keki ĩno ndĩrona yandĩkĩtwo wa Kairũ Comedy. Wa Kairũ? Wapi nduru ya wa Kairũ Comedy? Wapi nduru? Ai, mũtirakenera keki. Wapi nduru ya wa Kairũ? Wapi nduru? Yuko na keki? Kamia. comedy eh na birthday bado. Birthday ni happy birthday ya Kairũ ni ya leo. Rĩu nĩ tũkwenda Kairũ atũtinĩrie keki ĩno, atinie keki. Keki ĩno rĩu nĩ ya one year in comedy na birthday bado. Eh, rĩu Ciro ũke haha na cũcũ mũtinie keki ĩno. Eh? Eh, mũtirekire rwĩmbo. Birthday song. Na keki ĩno ĩroneka ĩ very smart. Ĩthondeketwo na tũnyamũ ũguo. Tũnyamũ tũrametameta ũguo. Havana Cakes. Yes? Havana Cakes. Na mwene e haha. Good evening. My name is Ann JB. I'm a Ann from Havana Cakes. Nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ ngĩnyitanĩra na Wakairũ. Thank you.